Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ tũkũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na inyuĩ mũratwĩrorera online tũkũngũĩre Mwathani. Gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ ndara karatathi ka mbere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atume ũtũre. Nĩ ngũka thiĩ kũrĩ Awa ndĩmwĩre atĩrĩ, Awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we na ndiagĩrĩire gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo atĩ handũ haingĩ tũmenyagĩre mahia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai we mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ maingĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mwĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kwĩhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamariku, ngaikĩrĩra arĩa mekũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria enda tige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ mahakirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme nama, tũhere nama na atũme Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ na tũnanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, ngona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ ũhoti wakwa. Ngoro yakwa rĩu ndĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu ndĩgũkũinĩra nĩ
Zefania 2 kwambĩrĩria 2 nginya 10. Wĩcokanĩrĩriei hamwe ĩni kĩũnganei kĩũngano inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rwa rũtarĩ thoni. Wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrwo mũtanatuĩrwo ituĩro, tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka o ta ũrĩa mũngũ ũmbũragwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe harĩ ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri. Hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Ĩndĩ-rĩ, Gaza-rĩ, rĩgatigwo o ũguo ũtheri, narĩo Ashikeloni-rĩ rĩanangwo na o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Ashidoni-rĩ makarutũrũrwo mũthenya barigici, narĩo Ekironi-rĩ rĩthario ta mũtĩ ũgũkũrwo. Hĩ, Akarethi marĩ na haro-ĩ! Ningĩ o nawe, we Kanani, ndũrĩ hingo ũtakahingĩrĩrio ituĩro rĩrĩa watuĩrĩirwo nĩ Jehova. We bũrũri wa Afilisti nĩ kũnina ngaũnina biũ o nginya wage andũ a kũũtũũra. Nacio ng'ongo ciothe ngaũnina biũ o nginya wage andũ a gũtũũra. Nacio ng'ongo icio cia hũgũrũrũ-inĩ iria ituĩkĩte ũrĩithio wa ũhiũ, ona kũndũ gwa gwakwo tũthũnũ ta twa arĩithi, ona ciugũ cia ndũrũ cia mbũri. Naguo bũrũri ũcio nĩ kũhũgũrĩra-inĩ icio ũtuĩkĩte wa matigari ma nyũmba ya Juda. Nao marĩithagie nduru ciao cia mbũri kuo, na hwaĩ-inĩ makomage nyũmba-inĩ cia kũu Ashikeloni. Nĩ ũndũ Jehova Ngai wao nĩakamathengerera, nao andũ arĩa marindũrĩirio amacokie kwao. Nĩ njiguĩte ũrĩa andũ wakwa manyarirĩtwo nĩ Amoabi, na makarumwo nĩ ciana cia Amoni iria imenete andũ akwa, ikametĩĩra ikĩmahatĩka mũhaka wao. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ atĩrĩrĩ: o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ kũu Moabi gũgatuĩka o ta Sodomu, nakuo gwa ciana cia Amoni gũtuĩke o ta Gomora, na gũtuĩke gwa thabai mũtheri na mĩthima ya cumbĩ, na gũtũre kwanĩkĩtwo gũkanangĩka tene na tene. Na andũ akwa arĩa magatigara mamatahe indo, naruo rũrĩrĩ rũrĩa andũ akwa arĩa atigaru rumagae matuĩke a ruo. Maũndũ macio makamakora nĩ ũndũ wa mwĩtĩo wao, nĩ gũkorwo manyarirĩte andũ a Jehova mũnene wa ita, makamehereria. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau rĩa kerĩ. Mwathani arathime kiugo gĩake. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokia rĩrĩa ndarĩ mũtugu ĩrigũka maitho. Yeah.
Isomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa mbere 17 kwambĩrĩria 14 to 20. 1 Kings 17, chapter 17 verses 14 to 20. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ: ndigithĩ ĩyo ya mũtu ndĩninũka, ona kana cuba ũcio wa maguta ũininũke, tiga o mũthenya ũrĩa Jehova okire akoiria mbura gũkũ thĩ. Nake agĩgĩthiĩ agĩka o ta ũguo Elija augĩte gwĩkwo. Nake mũtumia ũcio ona Elija ona andũ othe a nyũmba yake makĩrĩa kandu kau matukũ maingĩ. Nayo ndigithũ ĩyo ndĩigana gũthira mũtu, ona kana cuba ũgĩthira maguta, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Elija. Na gũgĩkinya atĩ thutha wa maũndũ macio, mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno o nginya akĩaga gũcoka kũhuhia. Nake mũtumia ũcio agĩkĩra Elija atĩrĩ, ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe, wee mũndũ wa Ngai? Anga wokire gũkũ gwakwa ũtũme mehia makwa maririkanwo, ũnjũragĩre mũrũ wakwa? Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta nengera mũrũguo. Nake agĩkĩmuoya akĩmũruta gĩthũri-inĩ gĩake, akĩhaica kanyũmba ka igũrũ karĩa aikaraga amũkuĩte, akĩmũkomia ũrĩrĩ-inĩ wake we mwene. Agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ, wee Jehova Ngai wakwa, kaĩ warehera mũtumia ũyũ wa ndigwa ndũraga gwake ndĩ mũgeni ũũru, woraga mũrũwe? Agĩgĩkomera mwana ũcio maita matatũ etambũrũkĩtie, agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ, wee Ngai wakwa, ndagũthaitha ũreke muoyo wa mwana ũyũ ũmũcokerere. Nake Jehova agĩkĩigua ihoya rĩa Elija, naguo muoyo wa mwana ũcio ũkĩmũcokerera, agĩkĩriũka. Nake Elija agĩkĩoya mwana ũcio akĩmũruta kanyũmba kau, akĩmũikũrũkia kũu nyũmba, akĩmũnengera nyina. Nake Elija akiuga atĩrĩ, ta rora, mũrũguo e muoyo. Nake mũtumia ũcio agĩkĩra Elija atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ wĩ mũndũ wa Ngai, ona atĩ ũhoro wa Jehova ũrĩa ũkaario na kanua gaku nĩ wa ma. Mũrutwo gũkinya kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa matwĩtĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo gĩaku
Gĩtie namo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũriũ wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akauma kũu oke gũcirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtarathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Kristo tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, twĩthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ndungata ciaku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩrĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Higo njega yako hoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra wa 12 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe, na we ũhiũhaga kũigua kũhoya gwitũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũhiũhaga gũkũhoya, na ũheanaga gũkĩra ũrĩa twĩriragĩria, kana ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maigaine ma gũtũma tũheo. Twĩitĩrĩrie tha ciaku na ũtũkirĩrĩrie, na ningĩ ũtũkirĩrĩrie maũndũ marĩa matũmaga ngoro citũ ciĩtigĩre, na ũtũhe marĩa mega twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, tiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesũ Kristo mũrũguo mwathani witũ, ona ũteithania wake, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya. Amen. Tũhoe na thara ya kerĩ. Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũtũmaga tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe ithuothe ihoya rĩa Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mawĩko maku we Ngai nĩ magega
Nyagia mono Jera shaku shaodiku Nawe hoke kumoike Oje kaga oje pago magekania Nadone ayonake Nenideria obotokia Hananena wewe wikaima idamone Ugone wane dore Weinoa kwa moroku Nowe nicho diye Nakonere nakorero Kaiho kona igenu Nanaweni chetereire Gaturume kakai ihoya rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wona kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na a minister ake nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoere abathiri a kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Twagũgũthaithĩra a bishop aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie imaya rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani ndwĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ningĩ akuwa matukũ maya twĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Rĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca. Ũmũthĩ nĩ kũgĩire kwa ũrugarĩ, kwoguo ngoro citũ itirĩ na ũhehu. Tũrũgame tũgoce mwathani. Praise and worship. Ũkĩrai mũtũhe nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Mwathani agocwo, tũgũthaithagia Ngai. Hey
ihinda na Ngai. Bararia Ngai na ciugo ciaku, bararia Ngai na mugambo waku. Aria na Ngai muthenya wa umuthi. Kiugo kia Ngai kiugaga matu make ti mahinganu atĩ no mage kũigua, na moko make ti makuhĩ atĩ no maremwo nĩ gũtũhonokia. Ririkana mũndũ ũcio ũtaraigua wega, ririkana bamĩrĩ ĩyo ĩhinyĩrĩirio nĩ maũndũ. Oera andũ a nyũmba yanyu, arĩa me gũkuhĩ na arĩa me kũraya. Oera mũirĩtu waku na mwanake waku akĩharĩria gũcoka cukuru. Gĩa ihinda na Ngai, nĩkĩo tũkire nyũmba ya Ngai. Ngai nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega tondũ we Ngai nĩwe ũtũkinyĩtie haha tũkinyĩte. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe muoyo ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ũtugi wa gũũka. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera Mwathani mahinda mahĩtũkĩte. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe families. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kanitha. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhonia rĩrĩa twarwara. Thengio Ngai nĩ kũmenyaga ũrĩa tũrĩaga na ũrĩa tũnyuaga. Thengio Ngai nĩ rũtha rũo ũrahete ciana citũ. Mwathani makĩharĩria kuma mũthenya wa rũciũ, nĩgetha Ngai macoke cukuru. Ngai nĩ twahoera ciana citũ. Twahoera Mwathani arĩa me university. Twahoera arĩa Ngai me colleges. Twahoera Mwathani arĩa me secondary. Twahoera Mwathani arĩa me primary. Twahoera Mwathani nĩ ũndũ wa borders. Twahoera Mwathani nĩ ũndũ wa day scholars. Ngai twahoera nĩ ũndũ wa thabarĩ ciao. Ngai ũkamamenyerera. Arĩa Mwathani marathiĩ cukuru kũndũ kũnene, na arĩa marathiĩ gũkuhĩ, na arĩa marĩthiaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ twairigĩra ciana citũ. Ngai nĩ twaririkana andũ aitũ marwarĩte. Twarekereria hinya waku Ngai ũrĩa ũhonanagia, na nĩgetha Mwathani o harĩa marĩ Ngai makinyĩrwo nĩ ũhonio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai twahoera bamĩrĩ citũ. Ngai twahoera mawĩra ma moko maitũ. Ngai twahoera kanitha witũ. We make a decree now. We make a declaration. Ngai kũrĩa gũtarĩ thayũ na ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai twahoya kũgĩa thayũ. Kũrĩa gũtarĩ ngwatanĩro na wĩiguano, God, may you restore unity and fellowship in the mighty name of Jesus. Twahoya Mwathani kũrĩa andũ aku makwamĩte, kũrĩa andũ aku Mwathani mĩrango ĩhingĩkĩte, kũrĩa andũ aku Mwathani magĩte, by the power of the word of God, by the authority of the altar, we pray for provision, divine providence, God, in the mighty name of Jesus. Father, we worship you. Twagucokeria ngatho Mwathani, na nĩ twakwĩra nĩ wega. Rathima atumia arĩa mokire, rathima athuri arĩa mokire, rathima anake na airĩtu, rathima ciana ici nini, rathima Mwathani andũ aya. Ngai aikohe mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, Ngai muongerere hinya, na ndakaume thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ũrĩa ũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa Mwathani mararigwo mekũrĩha cukuru na kĩ, God, in your mountain you provide. You have provided in the past, you will provide even now. Bararia guoko gwaku na igũrũ kuorio ogo na ũhote. Nitawalk
twamũrathĩra irathimo na nĩ twamũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ twanĩrĩra mĩciĩ yanyu nĩ mĩrathime, ciana cianyu nĩ cigũthoma na nĩ cikũrĩkia. Twarĩria moko manyu mau mwambararia na igũrũ twauga nĩ marathime, na hangĩkorwo he kũndũ kwanagio kĩrumi nĩ twagarũra nĩ kĩrathimo, nĩ twagarũra mĩgambo yothe ya kũhotwo twaiga mũrĩ ahotani. Ngai aromwĩrigĩra tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ. And we bless you good people this morning in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. And we put our hands together for Jesus. Amen. Neighbor, welcome to the house of the Lord. Neighbors, your neighbor, welcome to the house of the Lord. Amen. Mwathani agocwo, tũgeithanie ũguo Mwathani agocwo. Amen. Nĩgweterera ndũire njetereire, ngeterera ndĩrĩgĩrĩire, njiguaga mũgambo waku ũkiuga mwana wakwa no ndĩroka, kĩone rĩu nĩgũthekio ũneketie, ruo rwakwa ũkaruta wĩra, ũkagarũra gĩconoko gĩothe, ũgagĩtua kĩrathimo. Nĩwe ũtũkinyithĩtie Baba, nĩtwamwĩta Ebeneza, amũkwĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, ona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwe ũtũkinyithĩtie Baba, nĩtwamwĩta Ebeneza, amũkwĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, ona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Kĩone rĩu nĩgũthekia ũthĩkĩtie, ruo rwakwa ũkaruta wĩra, ũkagarũra gĩconoko gĩothe, ũgagĩtua kĩrathimo. Na mũtikage ũrĩkana rĩ, ũrata wa hakuhĩ tawe, mũrĩithi mwĩrathire kĩndũ ingĩaga, mũturi ũtangĩthirĩrĩka. Tũkinyithĩtie Baba, nĩtwamwĩta Ebeneza, amũkwĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, ũkuona nĩtũtwaranĩte wega.
Tuhorere Ngai witũ rũhĩ. Mũrĩ arathime na bado geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre bado nĩ tũkũgoca. Ihinda rĩrĩ tuheo rwĩmbo nĩgetha turehe matega turehe weekly thanksgiving na karĩko na rwĩmbo kwaya. Ciothe ndamũhe ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kwĩheana biũ, kwĩheana biũ harĩ Jesũ Mũhonokia. Kwĩheana biũ harĩ Jesũ, kwĩheana ndĩmũinamĩrĩre ma gũtiga ikeno cia thĩ. Njoya Jesũ, njoya thĩ. Kwĩheana biũ, kwĩheana biũ harĩ Jesũ Mũhonokia. Kwĩheana biũ harĩ Jesũ, kwĩheana tũma nduĩke wa kuma. Njiguithia Roho Mũtheru, menye nĩ waku kũna. Kwĩheana biũ, kwĩheana biũ harĩ Jesũ Mũhonokia. Kwĩheana biũ. Rekei tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya marutĩte ngatho ciao, ithĩ ciao cia ngatho. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ ũrĩa ũthiaga ũgĩtwĩgũragĩria wendo waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Gatagatĩ ka maũndũ maingĩ ũtwĩkagĩra nĩ irathimo iria ũtũheaga, na nĩkĩo Mwathani ndungata ici ciaku ciũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha macokie ngatho. Ti-itherũ Ngai nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ rĩrĩa twagũcokeria ngatho, tondũ nĩ waragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 150, na nĩ tũkwenda gũkũhoya mũno Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmaririkana na makĩria kwamũkĩra ngatho ici ciao na mũtararĩko mwega. Nĩ tũmenyete rĩrĩa twaruta ngatho nĩ ũhingũraga irathimo ciaku kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũrenda gũgũthaitha mũno thiĩ na mbere na kũmahingũrĩra mĩrango mĩingĩ ya irathimo, na nĩgetha mũtugo wa ngatho ndũkananiare thĩinĩ wa tũnũ twao na mĩtũrĩre yao, nayo mĩhuko yao ĩtũrĩe mbemba-inĩ na irathimo ciaku. Jehova, nĩ tũmenyete gũkũhe ti gũte, nĩ kũiga tũigaga mũthithũ kũrĩ we, nĩ tondũ nĩ ũthiaga ũgĩtwĩgũragĩria na ũgĩtũrathimaga na ũgĩtuongagĩrĩra. Na rĩu andũ aya kũrĩa marutaga mawĩra, Jehova, na ũndũ wa ngatho ici ciao ũromarathimĩra mawĩra mau. Arĩa mandĩkĩtwo na makeyandĩka, Mwathani twagũthaitha ũtũmage macokage na umithio. Jehova, arĩa marutaga mawĩra ma mĩgũnda na morĩithi, we Ngai nĩ worathimaga na ũgathegeia mahiũ maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twametĩria kĩrathimo. Jehova, arĩa marutaga mawĩra ma biacara, Jehova, mahingũragĩre mĩrango ya irathimo ciaku. Mahingũra mawĩra mao matikanainũke moko matheri. Na rĩu nĩ twamũrathima na twamũrathimĩra mawĩra manyu mothe. Nacio ngatho ici nĩ twaciamũra na twacitherithia, na twahoya mũrorutaga mawĩra mega mangĩgocithia Ngai, na nĩgetha nake Ngai athage kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Twamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Asanteni, mbarikiwe. Sinetohande mbeu cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrere magetha maitũ. Twarehe manja, tũgakena mũno tũmũrere. Twarehe manja,
Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ gatagatĩ ka ũtonga ũrĩa ũtũheaga nĩ ũtwathĩte tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩgetha gĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ andũ aya mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe wathĩte na ũkerane thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 3:10 atĩ Jehova Ngai nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ na nĩ ũgũtũitĩrĩria kĩrathimo gĩaku. Mwathani twahoya ũmakũmĩre memenyi na indo ciothe cianangaga ũtonga wao, na tondũ we kiugo gĩaku nĩ na amina wakĩaria nĩ ũkĩhingagia. Jehova Ngai twagũthaitha kĩrogĩa thĩinĩ wa andũ aya na mone ũtugi waku mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũthaitha na iria matigia irothegea iciarane 30, 60 na 100 kwa 100. Andũ aya Ngai ũteithia matikanahingĩrwo manyũmba nĩ kwaga. Ũteithia Mwathani matikanatahwo nĩ gũthira. Jehova ciana ciao itikanonganio njĩra-inĩ cia bara. Jehova Ngai matugage na ũtugi waku mũnene, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũmateithagie hĩndĩ ciothe kũmenya atĩ indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Ithuĩ no kũramata tũramata na tũgagũcokeria nawe Ngai ũgatũthegeria. Woi Ngai marathime no meke wega. Githĩ tiwe ugĩte tũkũgeria na nĩ tũkuona maũndũ manene marĩa ũgũtwĩkĩra. Jehova Ngai kĩmatuge kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha. Kũrĩ andũ maruta covenant ciao, rĩrĩa twagĩa covenant nawe Ngai, nawe nĩ ũhingagia merirĩria ma ngoro citũ. Nacio covenant icio nĩ itwaragĩrĩria rĩrĩa twĩ muoyo na rĩrĩa tũngĩkorwo tũtarĩ kuo, rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ na rĩrĩa twĩ gĩkeno-inĩ, rĩrĩa twĩ mabataro-inĩ ona rĩrĩa Ngai twĩ na irathimo. Twagũthaitha covenant ici maruta Ngai irotuĩka kĩgongona kĩnene na irotuĩka ihiga rĩrũmu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, ona thĩinĩ wa mawĩra mao na maũndũ mothe metanĩtio nao. Na twagũthaitha Ngai ũtũme tũtũre tũgwakĩire na tũkũrutĩire covenant cia ma na cia ti-itherũ, na ithuĩ Ngai nĩ ũrĩtũrathimaga. Nĩ twagũcokeria ngatho na twaria kĩrathimo arĩa marakũrutĩra magĩgũthaithaga atĩ Jehova nĩ makũrutĩra covenant ici. Ngai mahutĩria mabataro marĩa marakũrĩrĩra, mathekie rĩu kũringana na kĩrĩro kĩrĩa magereire, macenjanĩrie ruo na gũkũngũiya Ngai. Jehova magarũranĩrie kĩeha na gĩkeno Jehova, nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na rĩu nĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Utandazimete Yesu dahoya kurathimone ikiuma utandazimete. Ihinda rĩega tumenyithio maũndũ marĩa mega. Mwathani agũcoka kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ici nĩcio notices. Na itanakinya notices nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ. Njigue njĩtagwo Peter wa Ngai tondũ wa geni na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia na mwathi wa ngoro yakwa, na handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri witũ Reverend Chris, o rĩngĩ njoe mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa me gũkũ na arĩa me online platforms. Na angĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũka kanitha wa St. Peters, nĩ ngwĩnyihia mũno na ngũhoe harĩ ũrĩ ũrũgame nĩguo tũhote gũkũnyita ũgeni. Ũmũthĩ tũtirĩ na ageni na nĩ wega, na ngwambia na ũrĩa twatungatire Ngai na indo citũ mũthenya wa kiumia kĩa mweri 13, na
Mũhothi warĩ 27,000 na ciringi 95. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarĩ 74,803. Ngatho cia kiumia ciarĩ 47,350. Kwĩ mũkristiano wĩkire mbia cia harambĩ akaunti-inĩ ciarĩ 3,000. Karĩko gakwa na Ngai ciarĩ 43,500. Kwĩ family ciacokirie ngatho ciarĩ 27,800. Sunday school yarĩ 1,150. Toto ya mbeca icio ciarĩ 224,998. No kũmũririkania rĩngĩ atĩ Jerusalem hena itegame rĩao gũkũ kanitha-inĩ na rĩgakorwo kiumia kwa mweri 3 mweri wa 9. Koguo tũthiĩ na mbere kwĩharĩria na tũmahoere na tũhoe tondũ wa mũthenya ũcio. Mahoya ũmũthĩ tũratongorio nĩ Berea Cell Group. Nĩo maratũtongoria na no aca na tũkagatha Ngai mũno tondũ nĩ tũthiĩte o wega. Ũmũthĩ nĩrĩo twĩna Heart of Mercy tongoretio nĩ Berea, na thutha wa Heart of Mercy nĩ tũgũkorwo na mashinani kũrĩa Berea kwa Lucy Karanja oĩkaine ta wa Ngũgĩ haha mbere gwake nĩ atũnyita ũgeni tũthiĩ mashinani kũu twarĩkia service thaa 9. Mahoya matumia marĩ okuo gũkũ kanitha-inĩ Wednesday kwanjia thinacara na nuthu service ya mbere na ya kerĩ kwanjia thaa 3. Gariri Cell Group nĩ mũkũrio nĩ chairlady witũ Tũrũngire wa Gariri tũcemanie hanini harĩa tũcemanagia thutha wa service ĩno. Akaigua ndekũmũiga no nĩ wega ithuothe tũkorwo twĩ hau nĩguo tũhote gũcira maũndũ maitũ na marĩa me mbere itũ. Chairlady wa Children Department Nerias Mishori nĩ ekwenda gũcokeria aciari othe ngatho arĩa marekeirie ciana ciao cia teens moke kanitha-inĩ kuma Wednesday nginya Friday, na akauga nĩ mathomire wega mũno na magĩkena tondũ marĩ na program njega mũno yetagwo Jijue, na akauga teens no marathiĩ na mbere kwĩmenya na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Agĩcokeria aciari othe ngatho nĩ support yanyu. Ona ũmũthĩ akauga no megũthiĩ kũrĩa Dinary Fellowship St. Paul's kumia thaa 7. Nĩkuo megũthiĩ ũmũthĩ kuma thaa 7 na tũkĩambia kiumia kĩerũ. Ngai wa muoyo atuĩke wega atũrathime na tũtongorie. Thengiũ secretary nĩ gũtũthomera maũndũ marĩa mekuo wega. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, kwaya mũkire mũgoce Ngai na rwĩmbo rũrĩa mwĩna ruo.
thengiå kuaya mahå rä ra irå rwega nä mageragia må no kwä rutä ra kwanyu. Ngai amå rathimage hamwe na mä ciä yanyu. Ihinda-inä rä rä ndärenda gwä ta andå a Mberea tå kä ina rwä mbo rå rä a tå kå heo må korwo må kä rehe matega manyu na må ke na rwä mbo rå rä a må kå ina. Mberea, andå a Mberea Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩ ndanĩrĩra nĩ kĩrĩma-inĩ tondũ nĩhotanaga. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩ ndanĩrĩra nĩ kĩrĩma-inĩ tondũ nĩhotanagĩrwo. Beni-Hadadi nĩanĩrĩire mbara nene andå a Mberea nĩ mena rwĩmbo na rwĩmbo rwanyu.
Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ andũ aya aku a Berea na nĩ ũmatugĩte na ũtugi mũnene mũno na makore na indo imwe makũrehe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ithi na mbere na gũtheremia ũtungata waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũmwe wao arĩa marĩ gũkũ marutĩte na arĩa matũmanĩte, twagũthaitha ũmathegeie na njĩra nene. Ningĩ Ngai ũtũme kũgĩa unity thĩinĩ wa fellowship ĩno nĩgetha maragie with one chord tondũ nĩ wathaga kĩrathimo kũrĩa kũrĩ ngwatanĩro. Ningĩ Mwathani ũririkane ciana ciao, ũririkane endwa ao, ũririkane mawĩra mao na maũndũ mothe metanĩtio nao. Naguo ũtungata wa itũra rĩrĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra hamwe nao na kanitha waku wothe ũrogũkinyĩra na mũtararĩko mwega. Na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtwandĩkĩre ũtungata wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa kĩririkano. Ũkĩmaririkana no meke wega, nacio indo ici nĩ twaciamũra na twacitherithia igĩthiĩ ũtungata ũrĩa ũkwamũrĩrwo nĩ kanitha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime. No tũthiĩte wega. Thengiũ andũ a Berea nĩ wĩrutĩri wanyu. Ngai amũrathimage. Ihinda rĩrĩ ngũria kwa we tũhe rwĩmbo nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ wa ũmũthĩ ũgeni. Ihinda nĩ ikinyu, Saitani na andũ ake maũrane na andũ arĩa atheru, tigai goco, ndũgakome toro, arahũka narua, wacoka nĩũgũkorerwo, nĩ mũthĩ wa cira, ciana cia Zebedi me hamwe na Ruto, mathiĩ na Jesũ mũgũnda-inĩ, ndũgakome toro, arahũka wacoka nĩũgũkorerwo, nĩ mũthĩ wa cira, nao Paulo na Sila maikio ngoro, matietĩkĩrire gũkoma, mainĩire Mwathani, ndũgakome tũrũgamĩte ũguo he rwĩmbo rũgũtwenikarenji rũinĩtwo nĩ mũini ũmwe o kĩbungo kĩmwe na igĩrĩ tũngĩkĩrĩrwo tũcoke tũikare thĩ. Tũkĩaga no tũthiĩ mbere. Wakwĩiria hanini ũguo tondũ njĩra no agere njĩra yothe Ngai na karũĩ kawa wa mwĩriria sitomiko mũtumia wa ndigwa.
kwa mũtumia wa ndigwa. Ĩra Mwathani ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ũguo acerire kwa mũtumia ũcio wa ndigwa, ũguo anacerera andũ aingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ ndakae gũtũhetũka. Ĩra Ngai nĩ njũkire na ndĩ haha Mwathani, ndirĩra gĩthithi gĩa tha ciaku, nĩ ngũtungatĩire na taithi yakwa, nĩ ndungatĩte na moini gũkũinĩra na gũkũgoca, ona nĩ ndehete indo ciakwa na kũrĩ we. Mwathani ndagũthaitha ndũkae kũhetũka. Sande nyingĩ nĩ ihetũkĩte mwaka-inĩ ũyũ, ona rĩmwe ngainũka o ngĩkũbataraga. This is the day the Lord has made. Twĩre Mwathani ndakae gũtũtiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra Mwathani mwĩrĩ ũcio harĩa ũraigua nĩ ũramũbatara. Ngai witũ ndatambũraga vocabulary iria igwetagwo cia kũmakia mũndũ, we okaga akahutia kĩga na agakĩhonia. Ĩno nĩ Sunday ya Ngai, twĩre Mwathani atũcerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oya handũ ngoro-inĩ citũ Mwathani, oya handũ mĩtũrĩre-inĩ itũ na mĩbataro-inĩ maitũ, na nĩgetha Ngai ũtũtungate na ũndũ wa kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku kĩigana tawe na kĩhana tawe, ũrĩa wekire matukũ-inĩ ma Elija na Elisha, ona rĩu Ngai no ũreka matukũ-inĩ maya. Mwathani nĩ twakwĩrekereria na ũtũtuge no tũihũrĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rekei tũikarĩre itĩ citũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia tu agĩkorwo wĩ mũrathime na guoko kwega. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩhe mũndũ ũcio ũngĩ high ten, high ten, high ten, high ten. Apana, high ten ndwĩkaga ũguo, oya moko merĩ ũguo ũkaringithania ũkamwĩra onawe Ngai nĩ egũgũcerera ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa mekũrĩa thutha high ten, high ten. Thank you so much. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũhe kamweke ga gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndĩ mũangirikana mĩaka mĩingĩ, kuma gũciarwo na kũrerwo na gũtuĩka mũtungatĩri, na kuona mwene Paris aikarĩire gĩtĩ nĩgetha agũtigĩre kĩgongona is not a joke. Nĩ ngwenda gũcokeria Reverend Chris ngatho mũno nĩ tondũ ũkũmuona harĩa aikarĩte na ithuĩ tũramate na twĩgangare thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa. Hũrĩrai mũndũ wa Ngai rũhĩ rwega. Thank you mũno Rĩrinda, my good sister na evangelist na timu yothe ya kanitha ũyũ, na nĩ ngũcokeria Ngai ũrĩa ũhonoketie na akanjĩrĩra muoyo. Ndirĩ ũkĩte ndĩ njaga kana ndĩ wiki, twĩna my brother thoma gũkũ etagwo Kĩongo. Kĩongo ndũkĩrũgamio ũkeraga andũ aya nĩ tũnyitanaga ũguo 1 2. Ũcio na mũtumia wake is my brother from another mother, na nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ andũ tũgĩkoretwo na ihinda inene na Ngai witũ nĩ atũrathimĩte. Nĩ kwarĩ na mũtumia ũmwe thĩinĩ wa itũra fulani, na mũtumia ũcio nĩ okĩrire rũcinĩ rũmwe tene mũno. No kĩra kĩroko kĩmwe akĩrora riko rĩake o ta ũrĩa ithuĩ twĩkaga atumia, kana akorwo nĩ athuri akwa nĩwe wambagĩrĩra, agĩkora gũtirĩ na kĩndũ thĩinĩ wa riko-inĩ rĩu kĩngĩrugwo. Arora thĩinĩ wa metha gũtiarĩ na kĩndũ. Agĩcoka akĩrora thĩinĩ wa kanyũngũ gake ka mũtu, agĩkora gũtirĩ kĩndũ no kamũtu kanini gatigarĩte, o karĩa angĩruga arĩ na here thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na mũtumia ũcio ndarĩ na mũbango wa rũciũ, tondũ nĩ kuonekete rũciũ rwĩ rũraihu mũno, rwĩ kũraihu mũno, na ti ta kũngĩhotekeka ahote gũtũũra. Na ndĩrenda gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nawe twaya gũkorwo nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, twaya gũkorwo tũtinyihĩirwo nĩ kamũtu ta mũtumia ũcio, ona tũtinyihĩirwo nĩ tũmaguta ta ithomo rĩrĩa tũthomeirwo rĩa First Kings, no nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai tũrabatara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na rĩngĩ ũroria gũgũtuka atĩa na rũciũ ngahota kũrũrora atĩa, no kĩũria nĩ atĩa ingĩheana rũgano rwakwa. Ũguo nĩguo kwahanĩkire itũra rĩmwe rĩrĩa Elija acerire na agĩkora mũtumia wonganagia tũkũ nĩgetha athiĩ aruge kamũtu gatigarĩte ona tũmaguta. Nake Elija nĩ mũgambo ahetwo na atũmĩtwo thĩinĩ wa itũra rĩu nĩ Jehova, na agatho kwĩ mũtumia ũrĩ thina nĩgetha amũnyite ũgeni na amũtuge. Ũguo Elija rĩrĩa athire thĩinĩ wa itũra rĩu nĩ akorire mũtumia ũcio wonganagia tũkũ twake nĩgetha athiĩ aruge kamũtu karĩa gatigarĩte. O ta ũrĩa mũkĩũĩ andũ a Ngai nĩ mathiaga makĩaragĩria andũ. Elija akĩaria na mũtumia ũrĩa agĩkĩmwĩra athiĩ amũthondekere kamũgate tondũ nĩ ahũtie. Nake mũtumia ũcio akĩaria akiuga niĩ ndiĩhotana na mathĩna maku hihi, tondũ kamũtu karĩa ndigarĩtie no kanini mũno,
ona tumaguta tũrĩa twĩ ndigithũ-inĩ nĩ tũnini. Ndigarĩtie o gũthi kũruga kamũgate karĩa niĩ ngũrĩa na ndĩe na mũriũ wakwa, na twarĩkia kũrĩa kamũgate kau ithuĩ twĩkuĩre. Nake Elisha magĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũtumia ũcio, o nginya wĩkinya hĩndĩ mũtumia agĩkĩatho na agĩgĩthiĩ aharĩrĩrie ndungata ĩyo, na rũgano nĩ rũgũtũtaragĩria atĩ toka mũtu aharĩrĩirie ona nĩ amwakĩire gathũnũ, na mũtumia ũcio nĩ akinyire hĩndĩ akĩrathimwo na mwana ũcio agĩkua, nake Elisha akĩarĩria Ngai na mwana ũcio agĩcoka muoyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ noguo kũhana niĩ nawe. Ndikana nĩ ũrĩ wakora werũ-inĩ wa mũthemba, ũkarora mũtũrĩre waku ũkona ona kuona rũciũ no Ngai okire na njĩra nene. Ndikana nĩ ũrĩ wakora mũkuru-inĩ ũkeyũragia niĩ mũtũrĩre wakwa ũgakorwo hana atĩa rũciũ. Nĩ kũrĩ mwaka ũmwe ndarĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ fulani, ona ithuĩ no tũgeragĩra maũndũ-inĩ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩ ndaroraga kamũtu karĩa ndarĩ nako, na to kamũtu ritararĩ taka karĩ na mũtumia, nĩ tondũ nĩ ndakinyĩte hĩndĩ ngaigua ta nginyĩte mũico wakwa nĩ ũndũ wa maũndũ manditũhĩire mũno. Na rĩmwe ngĩkinya hĩndĩ ngĩigua nĩ ngwenda gũthiĩ kwaria na Ngai, nĩ ngwĩrĩte andũ agĩthũngũ karũgano kau. Ngĩthi kanitha ũmwe wĩ Mũrang'a wĩtagwo Full Gospel, ngĩigua na ndĩrenda gũthiĩ kanitha away ũrĩa wanguhĩrĩirie mũno harĩa ndaikaraga. No tukũ ũmwe ngĩthi ngĩthaitha Ngai mũno, ngĩmwĩra Mwathani, rĩu nĩ ngũthiĩ kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ ngũmeraga by then nĩ ndahetwo twaharagĩrĩria igongona rĩa kanitha, na nĩ ndahetwo thiĩ njarie ũhoro wa kanitha show yetagwo Inoro. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo thiĩ, niĩ ndarĩ thĩ mũno, ona kwarĩria andũ kwarĩ problem. No andũ manyona monaga nĩ niĩ kidole gĩa gũthi kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha njarĩrie andũ ũhoro wa kanitha, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matuonaga ũthiũ twĩhakĩte maguta tũrĩega, angĩ magatuona twĩkĩrĩte nguo twĩ dressed smart, no thĩinĩ witũ tũrĩraga ũtukũ, kĩroko tũgethamba maitho na tũgekĩra nguo njega. Na kĩu gĩtigiragia Ngai agatũcerera mũthenya ũmwe na atũcenjerie rũgano rwitũ. Ndĩmwĩre andũ a Ngai, ngĩciria mũthenya ũcio ngĩgeria gũcenjia show ĩyo ndahete, tondũ ndaigua ndiĩiguĩte wega, na totini ndamĩheanĩte yaheanĩtwo nĩ anene a kanitha, ngĩrwo ndĩngĩcenjio ona nĩ yambĩrĩirie kwa advertise, na ndamĩonaga ngĩkĩra rĩu no nginya haha Ngai warie. Ngĩthiĩ kanitha ũcio hwaĩ-inĩ, ona ndierire mũndũ, ngĩkua kĩndubi gĩakwa nĩgetha heho yeha niĩ ndĩhumbĩre. Ndathi kanitha-inĩ ũcio fulani, ngĩthiĩ karumu karĩ thĩ mũno. Maũndũ ma ti story marĩa tũrathoma Bibilia-inĩ nĩ maũndũ makoraga mũndũ o mũthenya. Ndathi karumu-inĩ kau karĩ kanitha wa Full Gospel, nĩguo wariganĩtie na harĩa niĩ ndaikaraga. Rĩu ngĩthi hwaĩ-inĩ ũmwe, karumu karĩ thĩ mũno gataingagĩrwo, no niĩ nĩ ndoĩ pastor wa kanitha ũcio. Ndĩ kũu ũtukũ thaa 9, o rĩrĩ hoete rĩrĩa wũiguaga rĩu Mwathani nĩ warie kana ũrehe kĩũndũ gĩkũhumbĩra ũndũ ũyũ ũtĩre, tondũ ndiraigua ndĩ stable. Niĩ njikarĩte kũu ngĩthaitha Ngai, o ta mũtumia ũyũ wonganagia tũkũ agĩcaria aruge kamũtu ka mũico, ona ni nĩ ta ndarugaga kamũtu ka mũico. Njikarĩte hau ngĩhoya Ngai mũno, na ndiamũhoyaga maũndũ maingĩ. Ndaugaga we Ngai ndaconoka, nawe nĩwe ngũconorithia. O kiugo kĩu no kĩo ndahoyaga ũtukũ mũgima, tondũ Ngai nĩ oyo na hau ũikarĩte mathĩna marĩa wĩ namo. Andũ no mage gũkũmenya, ona no pretend gũtirĩ, but Ngai nĩ arona nginya ngoro-inĩ yaku, nĩ arona nginya kũrĩa kũhitharu mũno, ona nĩ aramenya mbara ĩrĩa yuma mũciĩ gũkũ no kũgoca, nĩ aramenya mũrimũ ũrĩa ũragũthĩnia, nĩ aramenya mwana ũcio gũtangĩte, ona nĩ oĩ situation yaku. Ithuĩ tũrĩ andũ nĩ tũhithaga andũ, no Ngai tũtingĩmũhitha. Niĩ nĩ ndahithaga andũ, no Ngai ndingĩamũhithire, tondũ nginya anene akwa monaga nĩ niĩ kidole, no niĩ nĩ ndaiguaga ndĩna kaũndũ ndĩrabatara Ngai ũnjerere. Ũguo njikarĩte kũrĩa thaa 9, karumu gataingagĩra, tondũ karĩ very, ona karĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno, no niĩ ndiamakagio nĩ rũkũngũ, ndendaga ngore kũu, njiguaga nĩ aceraga mĩkuru-inĩ ona kũu kũhitharu mũno. Rĩu mũpasta wa kũu thaa 9 ngĩigua mũndũ akinyĩte agĩũka, aingĩrire nginya kũu thĩinĩ akĩngora kuo, ona hĩndĩ ĩyo ndamenyaga, tondũ ũrĩa ndagĩkĩrĩte nguo cia ũtukũ ndangĩamenyire. O niĩ mwenyewe niĩ ngiuga nĩ ngwaranĩria nake ta mũtumia ũyũ waragia na Elija, tondũ Ngai nĩ atũtũmagĩra Elija o mũthenya. Nĩ mũtũmĩirwo Elija haha, na mũhota kuona tarĩ o gũthiũrũrũka arathiũrũrũka, na kwaya gũkorwo nĩwe ũngĩaria kamũtu.
Ngai ndarekaga andũ ake morĩre, nĩ atũmaga Elija thĩinĩ wa any situation. Agĩũka ngĩigua nĩ ngwenda kũmwĩra, tondũ rĩrĩa twagĩikarangire nĩ amenyire na nĩ akĩũĩ ndĩ mũtungatĩri wa ACK. Tũgĩkĩaranĩria nake ngĩmwĩra niĩ ona ndirĩ maũndũ maingĩ ndĩrahoya, ndĩrenda o ihoya rĩmwe hote gwĩtira na kũrũgama. Agĩtheka akĩnjĩra na ũkĩrũgamĩte o ũrĩa andũ maranagĩria jokes colleague, na we ũtagĩikarĩte thĩ ũkĩrũgamĩte nĩkĩ reverend? Ngĩmwĩra nĩ kũrũgama ũrona, no kwĩ maũndũ manyinamĩtie, ndĩrenda Ngai ahande nĩgetha nyũmĩrĩrie andũ angĩ marũgame. Nĩ kũrĩ andũ maroraga wĩtĩkio waku nĩgetha metĩkie Ngai, maroraga Reverend Chris magetĩkia Ngai wake tondũ Ngai ũcio nĩwe ũmũtũmĩte gũkũ. Rĩu kũrĩ rũrĩrĩ rwandoraga rwa andũ 800 nĩgetha mone Ngai wakwa, nĩgetha metĩkie Ngai wakwa. Rĩu mũtungatĩri agĩkĩnjĩra ngĩkĩmũtarĩra ngĩmwĩra na rũciũ nĩ ndĩrabatara gũthiĩ kũndũ fulani thaa 3 mathaa 2 thaa 3 nginya thaa 5 na nĩ ndĩraigua ndirĩ na energy. Ti point itarĩ, no ndirĩ na energy. Ndungata ya Ngai reke hoye, nĩ mũĩ nĩ maracabaikaga, reke thiomi cikũrũke, reke raini ihingũke. Nĩkĩ mũtarauga ameni njega? Raini reke cihingũkĩre, ti karũgano ndĩramũhe, is a real story. Niĩ ndahingũragia maitho ngamũrora ngoria ĩkaĩ Ngai aikũrũkirie ahũthĩra mũndũ ũyũ, tondũ ndarĩ thĩ. Nĩ ũrĩ wakorwo wĩ thĩ ndũrabatara mbeca, ndũrabatara maũndũ manene, you need peace of God, ũrenda thayũ wa Ngai. Yes, ndũrabatara mbeca, ndũrabatara kĩ, ũrabatara o thayũ wa Ngai. Ĩkainyo mũtarĩ mwakorwo thĩ ũguo to mũrandora ũguo, mũrona ũrĩa ndĩna mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩyo, ti rĩu ndirĩ nĩ ndaumire kũu. Mũtungatĩri agĩkĩhoya na arahoera mũtungatĩri wa ACK, arĩkia akĩnja Ngai na nĩguo kanitha wanyu wĩ mũnene mangũiguaga ngũrigaga kũnjĩra ngũhoere ngarigwo atĩa. Ngamwĩra niĩ ona tiwe wareho, nĩ Ngai wa gũtũma. Yahoera niĩ ndaiguire kĩmũrigo gĩoka ũguo gĩkĩgwa thĩ, ngĩigua ndahũmũka, ndainũkire 9 cia ũtukũ ndiakĩithirie. Nĩ ũrĩa ndaiguire Ngai okĩte. Ndĩrenda gũkwĩra onawe Ngai no agũgũkĩra. Niĩ nditũraga mwaka-inĩ ũcio, Ngai anjũkĩire na maũndũ manene ũrĩa kĩongo nĩ anjũĩ. I have a story. No Ngai okĩte akanjĩkĩra maũndũ itangĩhota gũtarĩria, na nĩkĩo njugire ũmũthĩ ngwenda kũheana my real story, atĩ Ngai ũcio ũkagĩra mĩciĩ ĩragwa, Ngai nĩ okaga ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ. Ndũkae gũkua ngoro, kwĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ ndĩrenda gũkũririkania mũtumia akinyĩte mũico akauga no kamũtu na tũmaguta, mũndũ ũcio handũ atigarĩtie. Ithe ti mũndũ werekeire gũthira, no nĩ ngwenda gũkwĩra it is not over until God say it is over. Ti gũthiru nginya uge nĩ wĩ mũthiru. Na ngũririkanie chapter ĩyo ũrona no ũmĩtharie na Ngai andĩke rũgano rũngĩ rwerũ. Ũrĩra Jesũ rũhĩ. Jesũ ũyũ nĩ andĩkaga rũgano rwerũ. Mũtumia warĩ na kamũtu, ndĩreciria ona kĩnyũrũri kĩarĩ itũra, ũrĩa no tũkũnganagia ona mathĩna nĩ mamũkĩire, no Ngai nĩ amenyete atĩ one day one time nĩngeka ũndũ ũtuĩke kĩririkana thĩinĩ wa andũ aya. Mbeũ ya Ngai ndĩũragĩra. Rĩrĩa ũrarehe indo ciaku haha kĩgongona-inĩ ndũkone tarĩ gũtĩa rate. Rĩrĩa ũragerera maũndũ-inĩ maritũ, that's only a chapter. Ngai nĩ okaga chapter ĩngĩ njerũ na chapter ya magegania. Mũhe high five ũmwĩre Ngai nĩ ahingũraga chapter njerũ. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ Ngai wa Elija arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngai ũcio waringĩire mũtumia ũcio kĩama, na Ngai ũcio atũmire Elija no agũtũmanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Tarora ndigithũ yaku no yage gũkorwo tarĩ maguta, no nĩ ũrarora rĩu mwĩcokeirie gũkinya. Ona nginya renti ya nduka ndũrĩ ũrakinyia tondũ stock ona ndũrĩ. Ũrarigwo rĩu tũkwĩrana atĩa kabiacara gaka. Ona ningĩ ũkĩirie gũtaha, ona nĩ ũreheirwo marũa ma kwenda gũtaha tondũ maũndũ nĩ maritũhire. But let me remind you, ĩyo no chapter. Hingũra the next chapter. Go to the next chapter. Kwĩ chapter ya Ngai na chapter ya magegania. Tarora wone rĩmwe waya gũkorwo nĩ ũhoete, ũkahoera mũcino ũkona Ngai tariganĩirwo. Rĩmwe no wone andũ nginya ta monaga mathĩna maku, na andũ mationaga. Ngai nĩ ũrabatara kuona. Andũ mangĩona no gũgũnyamaca megũgũkiria, no Ngai angĩona ekaga ũndũ ũngĩ mwerũ. Bwana Yesu asifiwe. Njũkire mũthenya wa ũmũthĩ kũmĩrĩria ngoro ĩinamĩte. Torio ũcio ũngĩ we wĩna kamũtu na ndigithũ, tondũ Ngai nĩ arabatara andũ marenda gwĩka ũndũ, andũ mareka ũndũ. Ngai aragũkarorera ũgĩka ũndũ, ti kugaga I command in the name of Jesus
mutu uyu tuike ngima he wira waku urabatara kuruta he wira waku urabatara gwika nigetha nake Ngai agukorerere undu-ini ucio tiga gukua ngoro ati tondu ni uraiguire mundu ungi ni arambiriirie project na ndina thie through ati economy ni rero ti njega Ngai angigigukira economy ino na kwambararie Ngai angigiuka hana rui twiragwo ati aria mehokete Ngai mahana muti uhanditwo ruterere-ini rwa rui inyu naguo muroneka mwi smart Ngai githe ndoka agatuhumba riri na agatuhumbirira mathina maitu riu ta kwaya itakimatigiriire mahana uu kwaya marahenia kuhenia riu nginya atumia nini maroneka mahana riri wa Ngai hurirai kwaya eno ruhi ndamutigirie na nguo ingi riu Ngai ni aramucenjaniria ona ciana cia Isiraeli ti atwikagiro ni nguo ona mana Ngai no wa providaga matiahutaga athiaga mahana ta maranegena makarekererio mana uguo Ngai witu ari na kiugo o kia mundu witu rimwe ni ndiraroraga muturirira twi thiini waguo thiini wa social media kuri andu meringithanagia na maundu maria marona TikTok Instagram na mau mangi makona kaini ndi thutha atia na ringi mundu ucio uramwona hau ni copy arehete ya public na thiini wake ndakoragwo hana uguo ugakua ngoro no kona Ngai ta kuraihiriirie muno weringithania na muturire wa mundu ucio ngi we utakihana mundu ucio ngi Ngai witu akiumbite na muhano waku akiria umuthi andu marakunyururia rucio rwaku Ngai aragikira wira ungi mweru akiria umuthi ciana irahoya mawira igacoka na maratathi si disappointed Ngai wa job opportunity akiri muoyo akiria umuthi uranyururia urarera icio akiri ciana iria andu magatiaga thiini wa ritwa ria Jesu na ni wega kwirathagira maundu manene ukauaga ndikiria thiini wa ritwa ria Jesu nie ndikuragwo ni mitino ona mangiuka na njira emwe ndimatumaga na njira mugwanja ithe mutui kwi mahinya mathamakaga thi nyumu kuria kwaraganu ona riera-ini indamwirire nyumite ku itura ritu ndamwirire ritagwo atia ndamwirire Gaturi ni mwi Gaturi niki murandora uguo kamukoya atia Gaturi riu mamuranjirania uguo niki mamwanjirania uguo maniki Gaturi gaitu kega karutite nginya mutungatiri uramuhunjiria haha farasi itu iranyorokio kunyorokio kiharu na mukanjira uguo riu Ngai witu ndatamburaga mahinya ma guku thi mari andu mangigutumira maguikirie kana marekererie Ngai witu kagagatharia na agakuhe ritwa ringi rieru thiini wa ritwa ria Jesu family yanyu yeriro ndigakira handu fulani by the way itura rianyu ria gicagi ritagwo atia Musava ni ndu na murathekerera Gaturi ni waigua riu maritwa manyu no uthekerere mundu wothe ni ritwa itura rianyu ritagwo atia Ngona ati thuna na murathekerera Gaturi irianyu ni ririku Turitu riu turitu ni tutuna tu riu brother ritwa rianyu ria itura ni ririku wakwanyu muranga no ndi wa Rokotwendi riu Rokotwendi na Gaturi itiganite ku akiri o thaini imwe maitu kuria waumire niku ria bai haha iria tiro ria bai niki ni uri njira no igua na ria bai to ithaka my sister iria nyuritagwo atia ndugatithio kimakio ni andu to ni rio kiumi gitamayo itiriri ka niku ni haha riu gitamayo no athekerere mundu kwaria uhoro wa ma awa niwe wa muico atwira itura riake ritagwo atia ria gicagi ria bai riri haha riu no igua na ria bai ndangikigathiriria gitamayo ndirenda kumwira maritwa mau no kugwetwo magwetagwo ni andu na maritwa matingikugiria Ngai agukiria haria itura rikinyite Ngai no agutware bio riu nie ndi ku we wi ku ithe Ngai ndakurutite na rekei ndimwire Ngai ni aturutaga nginya miri-ini imwe tutangiciриrie no tume andu makwagaga nyumba eno ndigakira haha nake Ngai ari muci wa matuni akauga ni ngaruta umwe wa family ino nigetha kwao gutike hurirai Jesu ruhi tondu kwi Ngai wa ihinda ringi mutungatiri witu etagwo Reverend Chris Mungai ni muyi uguo baba etagwo Muguongo muthuri wakwa etagwo Njau tiga Saũ Njau na njirigite kwira andu angi Mungai ti Kamũingai ni Mungai kindu kinene ritwa riria Ngai atuheaga ti ritwa o uguo ihuthu
nĩ rĩtwa inene tondũ Ngai nĩ Ngai mũnene. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩaku harĩa rĩtarĩ rĩakinya, Ngai arotũma rĩkinye mweri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ ũtarĩ wagwetwo ofici-inĩ nene na nĩ wĩriragĩrio gwetwo kana njiaro ciaku, Mwathani arotũma destiny helper thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aihũrĩra Jesu rũhĩ rũgega rũtarĩ na gathigitho kanini. Rĩu Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ mangĩtũma ona maũndũ marĩa monekaga ta matangĩhotekeka mahotekeke. Rĩu Mwathani agĩtũteithie ndigithũ citũ cia mĩtũrĩre tũcirekererie Ngai. Hau ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico. Ngũroraga ũhoro wa message. Kwĩ hĩndĩ ũnderitaga message thimũ-inĩ yaku nĩgetha ndĩgakorwo na message nyingĩ. Githĩ ndũnderitaga ũriganĩrwo? Ngai witũ akĩwĩ kũnderiti maũndũ marĩa andũ makwandĩkĩire history njũru, agakũnderitĩra na agakwandĩkĩra maũndũ mangĩ merũ, na agakũrekera history ĩngĩ njerũ. Mũtumia ũyũ akĩandĩkĩirwo history njerũ o kamũtu kanini, nake Ngai agĩathana gũkĩgĩa na njĩra. Nĩ ngũkenaga rĩrĩa mĩtu ĩgũkaga, andũ aya nĩ ta mekũmenyaga tũraria kamũtu kamwe, marehe mabandũ ma buba haha, andũ a Berea. Ngai arotũma nyũmba cianyu itikananyiare mũtu ona maguta nĩ mwarehe. Nĩ mũgũcokanĩrĩra mũmenye mĩtu ĩno ĩkũrĩa na kĩ no kuga ndĩrauga mũiganĩri ũguo mwarehe mwĩca wa Ngai nĩona. Bwana Yesu asifiwe. Hũrĩrai andũ a Berea rũhĩ. Mauga matikũrehe kanuthu, mekũrehe full. Ngai nake atua gũka arehaga full. Kaũndũ ka mũico nĩgetha ndĩkie, your voice matters. Kiugo gĩa kanua gaku nĩ gĩa bata mũno. Wĩrathagĩre maũndũ mega. Andũ no makwĩre nĩ ũgũkua ũgakĩgarũra. There is power in tongue. Ũgokĩra rũcinĩ rũmwe ũguo wĩ very crazy ũkane ndatangatha kuma kĩanda nginya rũgongo mwena na mwena, niĩ nĩ ngũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. There is power in tongue. Tiga kuga biacara yaku nĩ ĩragwa tondũ nĩ ũronire nĩ iba nĩ yahinga. Ũkeraga andũ itũra gwitũ kũhingirwo mawĩra ona niĩ ndĩrakĩona ndingĩtiria mweri mũku ũtangĩgĩtiria ũkĩrathĩire moru. Ndugaga nĩ mahingire no nĩ ndĩretĩkia Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ egũka na ndeithie. Ciana nĩ manĩnyuire njohi na bangi na nĩ ciũrire Gen-Z na arĩa angĩ na ithuĩ andũ akũrũ tukauga nĩ matitherũ bũrũri nĩ ũroneka ũkĩinaina, no ndatangatha generation ĩno nĩ ĩgũtuĩka matigari na ciana ciakwa nĩ igũtuĩka matigari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tiga kũrora TV ukauga ini ona moragirwo, tiga kũmarathĩra maũndũ moru, rathaga maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgama na magũrũ maku nĩgetha twĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda ndakae gũtũhetũka. Na nĩ ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe tu ga gatatũ ngĩrĩkia, atĩ ĩkaga andũ othe wega ũtegũthundũkania. Ĩkaga andũ othe wega ũtegũthundũkania. Mũtumia ũyũ agĩtuga Elija atekũmenya Elija nĩwe ũgwatĩte kĩrathimo gĩake. Ndiũĩ nĩ andũ aigana wanatharaũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ndiũĩ nĩ andũ aigana wanathinĩkania na wanaria gũthira kwao. Ndiũĩ nĩ andũ aigana wanamanyũrũria na wanauga aya ona ndirona magĩthiĩ hanene. Ndiũĩ nĩ andũ aigana wanakora arata matenganisha na makĩmathundũkania magĩmeikania na makona ti ta mangĩhota gũthiĩ kũnene. Mwathani nĩ aratũteithia ithuĩ twĩ haha tũtikae kũrora ithithi tondũ kwaya gũkorwo Ngai aragerera njĩra ĩyo agũkinyĩrie kĩrathimo gĩaku. Waya kũhetũkana na njĩra yaku ya kĩrathimo o ũkĩrora mũndũ no kamũhũthia. Mwathani atũteithie. Ndiũĩ kana wanakorwo na kamũtu wanaga kamũtu, ndiũĩ kana wanakorwo handũ mũtũrĩre-inĩ ũkona titherũ ndigithũ yakwa nĩma nĩinĩkĩrĩirie. Arĩa marugaga nĩ monaga rĩmwe tũmaguta rĩrĩa economy thĩ mũno tuinĩkagĩrĩria nginya karĩa ka mũico mũno nĩgetha tũigue arĩa matarĩ marĩa na thĩna matingĩ understand maũndũ maya. No rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ ya fulani wĩitagĩrĩria nginya tũmaguta tũu tũnini nĩgetha narĩ mũthenya ũcio tukũ ũthire tweterere rũciũ. Nĩ ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nginya namba ya bengi yaga gũkũmenya ĩgakũhũragĩra o mũthenya nĩ ũraririkana ndũrĩhĩte na ti kwenda ũrenda no maũndũ magũtindĩkĩte. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakoro kamũtu gaku nĩ ũraigua gaka ndĩrenda Ngai ũke tu tondũ haha nĩho my end. Ngai witũ nĩ aratũririkania gũtithirĩte nĩ tondũ ena kiugo gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagĩka ĩmwe igĩrĩ ũmwĩre Mwathani ndũrigĩtwo kĩrĩa ndĩ nakĩo, ndũrigĩtwo ũrĩa ndariĩ. Ta makareke ngwĩre mũrata ndũngĩhitha Ngai
ndũngĩmũhitha maũndũ maku. Ĩra Ngai ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Ũrĩa wacereire mũtumia ũcio nani ndũkae kũhetũka. Niĩ ndĩraigua Ngai mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩraigua Ngai agĩtũcerera na njĩra ya magegania. Ngai no agere njĩra o yothe. Rĩngĩ ũtũrĩte ũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai na ũiguaga story cia andũ kaigua tarĩ Java. Tatita ũra understand. No Ngai no ekĩre rũgano rũngĩ rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus. Kamutu no gathirĩkĩrĩre. Na kamutu no kage gũkorwo ta kau karĩ ka mũtumia. No kwĩ maũndũ mangĩthirĩkĩrĩra. Tũmaguta ti therũ no tũkorwo no tuo tukũmwe. Na ti therũ mũtũrĩre no wone tokinyĩte mũico. No kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O chorus ĩmwe ya worship nĩgetha tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga ware mwana wa koketo erera Tosha goro yakwa neshigia otire tiga wajaragerio kajera gatere kone mekekara egoyore igoro yamaodo Imenyerete gwĩka ũguo no Mwathani nĩ arandeithia kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ arauga nĩ niĩ Ngai, nĩ niĩ Mwathani, nĩ niĩ Jehova, nĩ niĩ Ngai ngwenda ũndorere tũmaguta tũtũ na tũkamũtu gaka. Oya guoko gwaku na igũrũ ndungata ya Ngai Elijah Reverend Chris arĩ gũkũ kwaya gũkorwo nĩwe ũngĩarĩria thĩinĩ wa situation ĩyo na Ngai witũ eke maũndũ manene. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ ũraigua nĩ niĩ Mwathani ndĩrakũbatara, nĩ niĩ Ngai warĩria mũthenya wa ũmũthĩ, oya guoko gwaku na njĩra ya wĩtĩkio. Niĩ nĩ ndĩraigua Ngai nĩ arenda kũhutia ngoro gĩikaro gĩkĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ na amina. Na rĩrĩa Ngai atua gwĩka wega ndahingagĩrĩrio, na rĩrĩa Ngai atua kũrathima chapter citũ itingĩhingo nĩ andũ, tondũ nĩ atwĩraga thĩinĩ wa Kũguũrĩithio 3:8 atĩ njigĩte mbere yaku mũrango mũhingũre gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ ũraigua nĩ niĩ Mwathani nĩ ngũkũbatara, nĩma nĩ njũkaga kanitha-inĩ na ngainũka, ona ngauga ti therũ nĩ twauma tene na nĩ twainũka, no ũmũthĩ Mwathani nĩ ngwenda ũndirikane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ke guoko gwaku oya njĩra ya wĩtĩkio ũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. O teno nĩ twaragĩrĩria tukĩra ndungata ya Ngai Reverend Chris atũneane moko-inĩ ma Ngai. Nĩwe Elijah wa gĩikaro gĩkĩ, nĩwe ũngĩarĩria situation citũ, nĩwe ũngĩarĩria mĩtũrĩre itũ na mabataro maitũ mothe. Ũkĩtĩkĩra kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio ũke haha. Ndũrabatara kuga maũndũ maku, ũrabatara o kwĩra Ngai, nake Ngai witũ nĩ egũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai ararĩria. Niĩ nĩ ndĩraigua Ngai nĩ araria, nĩ areka maũndũ ma magegania, na rekei ndĩmwĩre Ngai aya gũtũhetũka. Ona ni ndaikaraga njetereire ta ndĩ mũtungatĩri nĩ niĩ Ngai ekwarĩria, no Ngai ahũthĩrire Elisha wa mũthemba ũngĩ. Wĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu, ĩra Ngai nĩ ũramũbatara kamũtu-inĩ kau. The mighty name of Jesus. Ciugo nĩ iremaga kwaria na Ngai nĩ onaga nginya maithori maitũ, ũhinyaru witũ
wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũhetwo kamweke ũthigoti-inĩ wĩyarĩrĩrie na wĩre Ngai nĩgetha akũririkane. Please hũthĩra kamweke gaka wega, tigana mũndũ ũcio ũngĩ, tigana na andũ acio angĩ, ĩra Ngai ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani ndũkae kũndiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. The mighty name of Jesus. Rima sheka ya Ngai witũ ndũkae gũtũtiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩkamarũtie gĩcore kĩa nguo yaku Ngai. Oi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Mwathani nĩ aramenya programu yothe. Tũrero guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga ka. Rĩmwe nĩ tũtungataga Ngai na indo citũ tũkainũka ironda citũ ikiuraga. Rima twanathima interview thũ citũ igathũkĩrĩria mbere citũ. Besito twana igerero igenyo tugatora naruo. Twana tugatato mena irota Mwathani Ngai. Ikuone tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jesus, thank you. Tuombe in the name of Jesus. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũmenyete Ngai ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na kĩonene. Nĩ ũtũhete backup yaku ya matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũgatwĩtĩkĩria Ngai nĩgetha twĩitũrũre na kũrĩ we. Rĩmwe twanaga kamweke ga kwĩitũrũra tondũ twanathi kũrĩ arata magatũnyũrũria. Rĩmwe twanaga kwĩitũrũra twanateng'era kũrĩ andũ aitũ makehe cuhuri. Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo. Rĩmwe twanagũthaithwo tũhe marĩtwa mawĩra nacio certificate citũ ikahithwo nĩ arĩa matatwendete. Jehova Ngai ndambararia ndungata ici moko-inĩ maku. Woi ndũkae kũmatiga na ndũkae kũmaconora Jehova. Angĩkorwo Batimaya ciona kanĩtio nĩ anĩrĩire akiuga Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Ndatangatha twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mohetwo nĩ mohoretwo. Arĩa Ngai mathinĩkanĩtio nĩ ũramahe new chapter. Arĩa Ngai ngoro ciao itihangĩtio nĩ ciugo. Jehova nĩ ũroha nguraro. Arĩa Ngai mena mahoya mangĩ deep maragũthaitha tondũ Ngai nĩ wonaga. Tarora wone ma Ngai kamũtu gaitũ na tũmaguta Jehova.
gatugereirie bara nditũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ko tangĩũka Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ũririkane mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova, ũririkane mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ handũ-inĩ ha ndungata yaku ya kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha Ngai tondũ nĩ ũiguaga, ĩtĩkĩra kũmaigua na ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ. Reke Jehova kĩgongona gĩkĩ kĩmaragĩrĩrie. Mwathani mahe rũciũ rwega Ngai. Rewrite a new chapter in their life, dear Father. Tharia marĩa Ngai twanaigĩrĩrwo igenyo, tharia marĩa Ngai twanathinĩkanio, tharia marĩa Ngai manatũrĩria. Twandĩkĩre gĩkeno mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũihũrĩrĩrie mũtu Ngai ona tũmaguta Jehova. Ithuĩ tũtigũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũrathima, aromũhingĩria merirĩria ma ngoro cianyu. Ũrĩa wonaga hitho-inĩ na ageka marĩa itangĩhota gwĩka, aromwĩkĩra kũringana na ũtonga wake wa matu-inĩ. Jehova aromũhingũrĩra mĩrango na ndirica cia matu-inĩ. Ũtungata wanyu ũrokinyagĩra Ngai na mũtararĩko mwega. Mĩciĩ yanyu Ngai aromunangĩra mahinya mothe ma ngoma. Mawĩra manyu marothegea, ciana cianyu irotũra mũno, endwa anyu marorũgama mũno. Mĩrimũ ĩroga kũmũnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtino ĩromweherera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I declare a new chapter in the mighty name of God Jesus. I declare a new name thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Yeye na ũhotani Ngai nĩ amwĩkĩte mũnene. Nogia Jaura Merigo Siane de Morito Here Morikera Makiga Magua Narino Neoderi Donde Kona Urubere La Kohoyo Kaida. Mũtungatĩri nĩ gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre na njĩra ĩyo na gũtũrehera kiugo gĩake na njĩra nditũ mũno. Ngai wa Elija aromũcerera mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Nĩ ihinda rĩngĩ tuheo rwĩmbo tũrute mĩhothi ya kwĩyendera. Rũgamai tũrute mĩhothi ya kwĩyendera. Wombire thĩ na indo ciothe irĩ kuo, no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ, na ndũigana wĩkĩrĩra ũtonga wa thahabu na betha iria wombire. Ũrĩ igũrũ gĩkĩa maitho thutha, gĩkĩona tĩri nĩ kĩũmbe kĩa goro.
Tuoka mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani, tũkĩrehe mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai, ũyũ twaruta kũgerera ikabu-inĩ ici Mwathani, na angĩ maruta kũgerera paybill ya kanitha Mwathani. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ kũmenya atĩ ithuĩ na indo iria ciothe Mwathani ũtũhete ithuĩ tũrĩ aku Ngai, na nĩkĩo twoka na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnini Ngai, na nĩgetha tũkwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene na ma kũgegania. Na makĩria na mahinda-inĩ maya Mwathani, nĩ twetĩkĩra wamũre mũhothi ũyũ Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa kũhũthĩka gũtheremia injiri yaku gũkũ na kũngĩ kũraihu Mwathani. Na tondũ Ngai we ndũnyihanyihagĩrwo nĩ irathimo, twakũhoya tũkiumagara rĩngĩ Ngai na ũndũ wa tha ciaku, wĩtĩkĩra gũtũrathimĩra mawĩra marĩa Mwathani o mũndũ arutaga mega Mwathani, na nĩgetha kĩrĩa tũrĩonaga Ngai ũkĩhũrithania maita tuone cia gwĩteithia na cia kũrehaga nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Igongona rĩrĩ kĩrĩtĩkĩre Ngai na wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ, na nĩ thĩinĩ wa mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Karei thĩ hanini. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie, na ndĩna ma o ũmwe witũ nĩ mũrathime. Ihinda-inĩ rĩrĩ itaneta Reverend Chris atũgeithie, nĩ ndona mũtumia wa Archdeacon witũ, mama wa Jakainĩ, ũko tũgeithie hanini, ũko tũgeithie. Reverend Chris ũcoke ũtũgeithie, coke tũheo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Lucy Wanjikũ wa Kĩmani, na Jesũ Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani amwĩke wega na amũhe wiki njega. Thank you very much. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngũhorerete oro harĩa ona ndigwĩciragia kwĩna mũndũ ũranyona, no nĩ ngwĩra ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũka kũhe kamweke ga gũka gũthoma hamwe na inyuĩ. Njĩtagwo Mĩrĩ Wanjirũ wa Gĩthaiga kana nyina wa Wanja. Tũikaraga itũũra rĩrĩ rĩa Fig Tree Gate B, na ũmũthĩ nĩ ngũtanyĩte nĩ ngũthoma gũkũ. Archdeacon athire arĩ wiki tũtungataga St John's Karura, koguo nĩkuo thomaga maita marĩa maingĩ. Nĩ ndĩra-invitĩtwo fellowship ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ kwa Lucy Karanja, rĩu koguo nĩkĩo thomire gũkũ nĩgetha ngĩe na ihinda rĩa gũthiĩ fellowship. Thank you mũtungatĩri. Kanitha nĩ mwega, nĩ wĩikarĩte wega, na nĩ ndakena. I am blessed na kiugo kĩu nĩ ndaigua kĩanenehera mũno. Gwitũ ti kũraihu mũno na Gaturi no Ngai nĩ mwĩhokeku agĩtũgaĩra mwena ũyũ nĩgetha tũtungate, nĩ tondũ mũgũnda wa Ngai nĩ mũnene. Ũmwe matungatĩre na rũgongo, gatagatĩ, kĩanda, east and west, nĩ tondũ ngumo na gĩtĩo kĩa Ngai. Ngai amũrathime. Ndikũmũhe ngeithi tondũ rũcinĩ nyuma thiĩ ngacoka ndera Archdeacon ndamwandĩkĩra ndamwĩra nĩ ndĩra-invitĩtwo fellowship, koguo gũthoma Kĩũriba. God bless you so much. Thank you mũno nyina wa Wanja, na ndĩmwĩraga kanitha ũyũ tũrĩ arathime mũno tondũ twĩna Archdeacon Rufus Gĩthaiga nĩ mũkristiano witũ, twĩna Vicar General Provost witũ Mũngai nĩ mũkristiano witũ, twĩna Canon John Mwenyũra nĩ mũkristiano witũ, na hihi ndiĩ kahe mũndũ ũngĩ ndariganĩrwo. Na ithuĩ ti kĩrathimo kĩa Ngai, koguo tũkoretwo na atungatĩri acio othe nĩ a kanitha ũyũ na tũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ ngwenda kũgathĩrĩria mũno mbere ya nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega. Thank you Lucy, rũgama. Ithuĩ ndatũtongoria wega. Let's appreciate Lucy. Thank you so much. Thank you so much. Thank you Lucy Karanja na Shoba, mwatũthomera wega mũno, tuwapigie makofi. Asante sana. Engineer na Bernard Kimani, our ushers of the day, na people's warden witũ rũgama Kamotho. Thank you for ushering, tuwapigie makofi.
Thank you Lady Dawito, Jane, na thank you Reverend Mercy, thank you Evangelist, thank you Praise Team, thank you Choir. Kaito mahurira ruhi. Mundu ucio wikaranirie nake muhurira ruhi. Ngai turathime turugame na iguru nigetha riu turie Reverend Mercy twaririe kirathimo na tukionane mashinani aria mekuhota na no tukugia na ihinda riega. Ngai wakwa nenegenaga muno ma nĩcũrania ũrĩa wĩ ũtariĩ ũrangata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ tutanakiaria kirathimo ta maitũ nyina wa wanja ona ndaumire Gaturi njikaraga haha Thĩndĩgua. Kanitha witũ wĩtagwo St Paul's Kiambu na nĩ ndungataga gũkũ Ruiru. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke ga gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na ũrĩa Ngai watũririkania nĩ ũtũĩ mũno makĩria na tũkagĩa na ũcamba na hinya mũingĩ wa gũthiĩ na mbere na face life nĩ kũmenya atĩ tũtirĩ na guoya twĩ nawe nĩ ũtũnyitĩte guoko na kĩrĩa Ngai wathĩrĩire nĩ gitũ no gĩkũgĩa njĩra nĩgetha gĩtũkinyĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkũhingĩrĩria nĩ tondũ ti therũ Ngai ũratwĩra ũtwandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwaku na gũtirĩ ũndũ ũtoĩ. Twakĩneana moko-inĩ maku na makĩria wapendwa twamaneana moko-inĩ maku ithuothe tweturane tũgĩtia kĩrathimo kĩu gĩtaumaga thutha na kĩeha na rĩu Ngai aromũrathima. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa thĩinĩ wa mawĩra manyu, kĩrogĩa thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu, kĩrogĩa thĩinĩ wa maũndũ mothe mwĩtanĩtio namo na kĩrotũrania na ũmwe witũ rĩu ona tene na tene. Amen. Ngai amũrathime. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, nĩngwĩhoka rĩtwa rĩngĩ